Makiaria mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, ciana ithatũ iria maithe mao nĩ mbirarũ a Ngeretha matarĩirie mĩtangĩko na mũthutũkanio ũrĩa magereire thutha wa gũtiganĩrio nĩ maithe mao. Ciana ici ciarĩtie thutha wa igoti bũrũri-inĩ wa Ngeretha gwathana riboti cia maithe ma ciana icio irekererio nĩguo ikorwo ikiamũkĩra ũreri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kusoma ilikuwa shida. Saa zingine kwenda shule miguu bila viatu. Discrimination pia, watoto wengine wanatuita wazungu. Kwetu si hapa, tunafaa turudi kule tumetoka. Na sisi tunajua tumezaliwa hapa. They have left mental torture and psychological torture to the women and girls who are violated in the community. So we also have another case that is unresolved of Agnes Wanjiru. This continued silence, this indecisive and delays that are happening in the county. Kũringana na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ atĩ gũtibatiĩ gũkorwo na mĩhĩnga o yothe harĩ ũkinyanĩria wa ihoto iria ciagararĩtwo, gũkũ makĩenda makinya mahiũ gũtacũkagĩrio arĩa marathiĩ mũgarũ na watho. The DNA has matched. Some guys in British have accepted, others are denying. We're calling the Commission, the British Commission in Kenya, to help take care of their kids. Tutambulike, plus sisi wenyewe tujisikie bado, hata kama tuko Kenya na tuko light skin, tujisikie sisi ni wa Kenya bado, ama kama kuna uwezo ingine inaweza fanyika tusaidike, ingekuwa vizuri. Kũringana na igoti nĩ atĩ ciana iria itiganĩirio nĩ maithe mao na arĩa nĩ mbirarũ a Ngeretha nĩ makĩria ma 100 na irĩ na kĩhoto gĩa kwĩgwatĩra ũraiya wa bũrũri wa Ngeretha na oho mamũkĩre ũteithio wĩgiĩ ũreri mwega. Vitu inatendeka, inanyamasiwa bila mtu yeyote kuja kututetea ambaye imefanyika. Juu wanafanya tu vitu kiholela, wanatupa tu hilo vitu zao, hizo mabob, wanarusha hizo mahewa. Kuna mahewa fulani ambayo wanarusha, sijui hata ni hewa gani, inaweza kuaffect mwili, unaweza kuumwa na kichwa. Unaona mtu ameanza kuumwa na kichwa siku chache, ameanza kurukwa na akili, na hatujui ni nini hiyo. No security partnership should come at the cost of Kenyan lives, at the cost of the Kenyan dignity and land. Sovereignty demands that safety and rights comes first to our community members and our citizens. Kiribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njuguna. Into the Orange Mine Tape area.